Ndumĩrĩri icio na ingĩ nyingĩ nĩtũgũthiĩ tũkĩroraga. Torore wona angĩkoma rĩ. Torore. Rĩrĩa rĩgũ nĩkĩ ũracũnga kana nĩkĩ? Ũtanahũna. Tũgĩũkĩrire kĩ? Ngura rĩ. Ngura rĩ. Akomete ũguo rĩ. Ti kĩũndũ kĩramũgia. Rĩu mũndũ nĩaigua kĩũndũ mwĩrĩ-inĩ. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ ng'ombe itanahingira. Nĩkĩ itanahingira? Ndũrĩ settled. Kĩũndũ nĩkĩraga mũndũ. Areciria ume ũrũre. Ng'ombe ciĩ sawa. Mbũri ciake ciĩ sawa. Nduthi yake ĩ sawa sawa. Agĩthiĩ harĩa aigĩte kwĩrũ rĩ. Kĩhĩ gĩake kĩrahingũrĩire kwĩrũ. Kwĩrũ. Na nĩwamenya kwĩrũ arĩa cimũteithagia na matumbĩ. Tũmanyuĩte mũno ma kwĩrũ. Kwĩrũ cirauma. Itinahingĩrwo. Njaca nĩmũthikĩrĩria. No kũrehere na kĩnĩ matumbĩ haha. Okay. Ũngĩnyua merĩ homa ĩno ĩkũkoraga ovyo rĩ. Tũmendagia mũno girigiri. Kwĩrũ no igua nĩciahingũrĩrwo. Nĩ kĩhĩ gĩake. Na gĩtikuga. Bas. Kwĩrũ thiĩ gĩthaka. No igua nĩ ũtukũ. Nĩ ũtukũ. No menya kwĩrĩ yathiĩ gũcoka ndĩhotaga gũcoka. Tita ndutura thiaga gathiĩ gacoke. Rĩu ũtukũ rĩ nĩgũthiũrũrũka agĩtwĩtaga. Kuma na wĩra mũingĩ. Akĩrũga ndũroka kũndirwo na magui. Ũkwambĩte kũndirwo na kwĩrũ. Ũtakĩrĩ kũrakia. Rĩu twathiĩ gwetha kwĩrũ rĩ tũgaciethe kũrĩa irĩ rĩ. Nĩ iramenyeka. Ũtukũ ndũngĩkamenya. Na nĩ cigana? Kwĩrũ arauga ciarĩ kwĩrũ kĩndũ 300 ma kĩndũ. Ithuĩ twauga atĩrĩrĩ tũhana ta athuri kũrĩa ũrĩa ndĩciririe na ndakĩmera. Meciria macia mari. Metagwo ta mũthuri. Ndamera atĩrĩrĩ. Kwĩrũ tondũ rĩmĩmenya kana wanjia gwĩka atĩ ũkore nĩ gũgũkanya na ndũramenya kana nĩyo. Nyoni ĩrĩa wanyitũkia rĩ. Oya. Ũke na mũrorere nyũmba. Ũka nayo tũgacagũranĩrie kũ? Nyũmba. Tondũ kuo kwĩna ũtheri. Rĩu twakĩnyita nyoni. Imwe niĩ ngwĩkĩra gũkũ njegeke. Ũtukũ. Ĩrĩa ingĩ ngathi nĩ kĩratho gĩthiĩ. Niĩ ndĩika nyuma na nyoni 53. Acia ngĩ mũndũ na nyoni ciake. Ũgaikia nginya mĩhuko. Kũrĩ cimaiga kabagi-inĩ kũrĩ macikia ndoo. Twĩ ciĩ toro. Nĩ kũnyita ũgĩkanyia ũgĩkania. Twacirehe rĩu nyũmba. Twakia tawa. Mwamundi akanyitĩra. Tuona rĩrĩ. Nyoni ici rĩ. Kwĩrũ twanyita o 8. Na mumara nyoni cigana. Hena nĩ nyoni kĩ? Kĩndũ nĩ nyoni kĩ for something. 400 and something. Hena icocwe. Hena kikiroi. Hena karogi ngudu. Hena cucu wa njoka. Now, ndũmaiguaga gĩkĩnene. Ndũ tũtiramenya aracirithĩtie gĩthemba kĩrĩkũ. Ũhoro ndũrĩ hau. Hena thurio. Ũhoro ndũrĩ handũ harĩkũ? Hau. Ũhoro ndũrĩ hau. Mwaki tawana wakio. Thĩna wĩrĩrĩ. Nyoni ici cio rĩ citiguanaga ona ciĩ gĩthaka. Now. Ũrĩa tuonetio twĩ kũu nĩ nyoni cio. Come give your name, Pet Cars Institute.